I think ni juzi juzi tu tũracenjirie uniform from the normal dark navy blue na views ici tũrorio rĩ tayari nĩ tondũ wĩkĩkĩte, ndikĩũĩ nĩkĩ Rĩu kĩrarĩa rĩ, kĩngĩ. Yes. Bũrũri ũrĩa mathĩna menamo maingĩ rĩ, na ũhoro wa nguo rĩ, ũrarigwo kũrĩa cirokanĩra. Na let me tell you, ũndũ ta ũyũ rĩ, number one, he mũndũ ũrĩa ũkoragwo na interest, na interest ya mũndũ ũcio rĩ, nĩ tender ĩyo ya gũtuma uniform. Ĩĩ, rĩu tuge, for example, maybe the thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo mbere rĩ, no ũkorwo mũndũ ũrĩa ũratumaga nguo is a different person. Na rĩu mũndũ nĩ oka na nĩ arenda rĩrĩ kũ make mbeca out of such a tender. Rĩu nĩwamenya ĩkwamba yehererio hihi ũrĩa ũrarĩ kuo, ĩreherwo ũngĩ. Number one, the cost is too much to begin something. No way. Ta rĩu okorwo nĩ ta uniform iria cikuo rĩ, when something ĩgĩ continue rĩ, it is cheaper, no ĩkĩambĩrĩria kuma harĩa ground ĩkoragwo it's a, is an, an, an expense ĩtara make sense. Tondũ number one rĩ, we just need to identify these people, atĩ ũkamenyaga ũrĩa nĩ mũthigari, nona kĩrĩa gĩtũmaga tũma identify mũno nĩ kĩrauni. Not, it's not even necessary the uniform. O by the way, maracenjerio nĩkĩ gĩtũmi? You Tondũ wonder. ndikĩũĩ. Gĩtũmi no kĩu, gĩtũmi nĩ rĩrĩ, there is somebody who has the interest of that tender. Ta thikĩrĩria atĩ gĩtũmi gĩa gũcenjio nĩ mabũrũri witũ ũkĩrĩ o mwega. Current Persian blue uniform, which was introduced in 2018, did not receive wide acceptance from the officers. Mete ihinda rĩu rĩothe matakũiganĩra na nĩgetha mauge ndĩramakenia. Ta nĩ tuwe even a small example ya thukuru-inĩ, nĩ thukuru ũrĩa ndĩrathire ndiarĩ na mawoni uniform ndekĩrire ngĩendaga na Yes, you itakwenda. are right. Ta rĩu rĩ, nĩ ma rĩ, cukuru ĩrĩa wanathomera rĩ, ũthiaga ũgakora uniform ĩrĩa ĩkuo. We wandĩkwo wĩra rĩ, korwo wandĩkirwo gũkũ wĩra, ũkĩrwo gũkũ gwĩkagĩrwo uniform rĩ, kĩrĩa wakora nĩkuo nĩkĩo ũrĩkagĩra. Tondũ ndĩrenda wĩra ti uniform. Tondũ wĩra ti uniform. But the interest haha, reke ngwĩre, it's about somebody's stomach. Nĩ mũndũ ũrenda kwĩhũnia, nĩ mũndũ ũrenda tender ĩyo nĩgetha eke atĩa? Eherie kana rĩrĩ kũ brush off rĩrĩ arĩa maracenjetie, tondũ onao ndirona ta marĩ na very good reason ya gũcenjia. Macenjetie in 2018 rĩ, nĩgetha ũrenda kũrehe kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wacenjirie rĩ, ndekire wega. Rĩu we nĩwe ũrenda kuonania maũndũ mamwe nĩ ma wĩyonanio na nĩ tarĩ competition, which is not right. Niĩ ngĩandĩkwo ta rĩu ko ndĩ mwandĩke ndĩ mũthigari rĩ, ndakora nguo cia red, icio nĩcio njagĩrĩirwo gwĩkĩra, ona ndiagĩrĩirwo kũria, tondũ niĩ nĩ wĩra ndathiĩ na nguo ĩno rĩ. Ona ndũthiaga nayo kanitha kana kũndũ kũngĩ, ũthiaga nayo wĩra. Warĩkia wĩra ũgathiĩ ũgekĩra nguo iria ciaku. You have the chance ya kũgũra nguo ĩrĩa ũrenda ya gwĩkagĩra kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Tondũ mũthigari ta rĩu ona agĩthiĩ kũracia nĩ athiaga na nguo ya uniform. Aca. Agĩthiĩ gwĩka, agĩthiĩ kanitha rĩ, nĩ athiaga na uniform. But Na nĩ ĩyo kũheo wĩkagĩra- maheagwo uniform ici? Nĩ kũheo Kana maheagwo. nĩ ũrengagwo mũcara-inĩ rĩngĩ cia uniform? Gwĩciria nĩ it's a free thing. But you see, gũcenjia uniform, it is not a priority. Ko maratwĩra ũguo ũhoro wa kĩganda kĩu rĩ, nĩkĩo marenda kũinua rĩ, kana kĩrĩa kĩngĩ kĩrakua rĩ, that's different. No rĩrĩa mararia ũhoro wa uniform, they are not making any sense. Haha harĩ mũndũ ũrambambatĩrio ngathĩ kĩplani. Ĩĩ, nĩ mũndũ rĩrĩ nũĩ nĩkĩ nĩ maracaria fame ya kugaga atĩrĩrĩ, nona uniform ĩrĩa nĩ niĩ ndambĩrĩirie. Ta imagine kuma we rĩrĩa ũĩ uniform ĩrĩa borithi matũrĩte mekĩrĩte kuma waciarwo. We are talking of 30 40 years matũrĩte na uniform ĩrĩkũ. Nĩ magaga kũruta wĩra nĩ ũndũ wa ũguo? Aca. Nĩ magaga kũ perform nĩ ũndũ wa ũguo? Tondũ ona kĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩkĩra mũno rĩ, nĩ maũndũ ma corruption. Mũthigari rĩ, twanamu associate mũno na corruption na maũndũ marĩa matagĩrĩire, kana ona handũ ha gwĩciria ũhoro wa uniform mangĩreciria thigari Mongererwo cigũikara mĩcara na tondũ number welfare. one, ona nyũmba cia thigari tiga no ĩragĩthiĩ hihi kĩakagwo rĩ, you realize that these people live a very funny life. Ũgakora atĩ mũthigari wa gũkũ na gũkũ rĩ, magayanĩte o tarĩ nĩ curtain. Nona that is something that you are supposed to do, tondũ nginya psychologically rĩ, nĩ affectaga mafamily. But when you talk about the uniform, I don't think they are making any sense. Haya. Hakwa. Thengiũ mũno, na nĩ njũĩ tũkĩaranĩria na mũteteri mũmwe wa maabitha a borithi gwĩtwo Faris Mwangi, ndathikĩrĩria mendekithia make atĩ handĩ handũ angwetera uniform, anangwetera tu welfare ciao na mĩcara, ndarĩ angwetera uniform, na ndiũĩ nĩkĩ yakĩheo priority ya igũrũ ũguo mũno. Nĩgetha tũke harĩ we mũndũ gwĩtwo Waigũrũ, ngathĩti ĩrauga the new sky blue shirts will be paired with navy blue trousers and sweater. for both male and female. No igua nĩ entire uniform ĩracenjio, ona ti atĩ nĩ cati gwakĩrĩ kana ici irarĩ ho, nĩ the entire uniform. Na marauga the new uniform will also come with a new belt complete with gun holsters and cuff. Okay, ĩna tũ details tũkĩongereirwo, no kĩũria ũhoro wĩ haha. While presenting their recommendations to the task force in January, the officers said they wanted the current Persian blue uniform scrapped and replaced with one similar to that worn by their counterparts in Ethiopia and Japan. Mena preferences. Ũhoro ũyũ rĩ, o toguo mheshimiwa aragweta, nĩ atĩ Kenya tũcoketio thutha mũno nĩ ĩtagwo personal interests. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Ũngĩrora ta previous government, nĩ twarĩ na maũndũ maingĩ ma costire Kenya billions and billions of money. Ngwĩciria nĩkĩo twĩ haha. Ona ũngĩũria ta rĩu, he andũ mambirie gũtwenderia ũhoro wa nginya makonta ta Huduma Number, ciahũthĩrire mbeca cigana? A lot of money. But are we using them? Icio nĩ mbeca cieka atĩa? Rora ona kĩndũ ta BBI, tondũ nĩma kĩũndũ nĩ kĩrarehwo gĩ kĩega na gĩkĩarĩrĩrio nĩ kĩroneka kĩna cama, no behind the curtain hena andũ mara mena tenda ũguo arauga, marenda kũ benefit, which is very, it is even evil. Niĩ no hũthĩre kiugo kĩu. Angĩkorwo he mũndũ ũreka ũndũ ũyũ nĩgetha Egune. Benefit, ona kĩhũthĩre kiugo kĩega, nĩ kĩrumi, nĩ kĩrumi. Na nĩkĩo kuona andũ aingĩ rĩngĩ nĩ mathiĩ wega mawĩra-inĩ mao, ma prosper, matonga, no gwakinya handũ mambia gũcemania na maũndũ matarĩ mega, mĩrimũ, ciana ciao nĩ igũrũkire, nĩ ciĩkire atĩa. Ti tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ nĩ aheirwo gĩtĩ na akĩhũthĩra kũnyanyasa andũ arĩa angĩ. Ta ũrĩa aiga thĩinĩ wa department ĩno ya thigari, andũ, very many police officers nĩ marathĩnĩka. Nĩ tũiguĩte cases cia depression, cia suicide, cia mental issues. Mental issues, they are rampant, nĩ andũ aingĩ mũno. No rĩu he some few individuals marenda gũ take advantage ya ũhoro ũcio. Niĩ hakwa no kũmahe warning. It's a warning. Purify your intention. Na rĩu tũngĩũrĩra kũ, tondũ twanakorwo na finance bill ĩkarĩrĩrio na uma harĩ statements roga nĩ njigua andũ makiuga Wakenya si wajinga bana. Ndiũĩ kana nĩ mũcemanĩtie na kaũndũ kau. Na Kenya nĩ maragia, ona kinya ngĩrora reaction ciao thĩinĩ wa social media, nĩ maroragia ciũria ta ici mũroria na ngarigwo, despite gũkorwo twĩna ũgĩ ũyũ wothe na kuona harĩ ũndũ ũrahithanio rĩ, ũyũ wa personal interest, tũngĩũrĩra kũ? Ngathĩti ĩrauga uniform ĩno matarenda ya introducirwo nĩ the Jubilee government 2018, ĩ tondũ ti tene uniform ĩno yoka. Na hau nĩ hĩndĩ ĩrĩa president akorirwo akĩmerge the AP hamwe na the Kenya Police, makĩmanjwo na ũndũ ũcio ũgĩũkania na uniform. However, during last year election campaign, Kenya Kwanza coalition rejected the uniform and promised to abolish it once in power. Koguo nĩ maũndũ mamwe mamendekithia, but probably ithuĩ tũtiapeire attention mũno, no nĩ makiugire tutatenda na tutafanya. Kwa hiyo korwo nĩkĩo maragĩka nĩ haro kũhingia. Nĩ kũhara rĩu arĩa angĩ monanie nĩ kũ brush off ũrĩa mwekire rĩ ti wega, tondũ ona ũngĩrora rĩ, makiuga atĩ borithi matirenda kĩrĩa rĩ, no ũkorwo no marĩ o kũrĩa top, but maybe ona matiĩkĩte kĩrĩa, matithiĩte ground morie mũthigari, we rĩu unaonaje kuhusu uniform? No ko matiũrĩtie, na tondũ nĩ njũĩ mũthigari ũyũ rĩ, and I know most of them, what they would prefer is a better life than the uniform. Uniform wĩkagĩra ũgathiĩ ũkaruta, nĩ ta overall. Nĩguo. Ũgathiĩ ũkaruta. Nĩ nguo ya wĩra. Yeah, na tondũ nĩ ũrĩ nguo ciaku iria ingĩ rĩ, korwo nĩ icio ũrerwo ndũkanakorwo handũ ũtarĩ na nguo, ndũkanakorwo ũtarĩ na uniform, atĩ ona gwaku nyũmba wĩkagĩra uniform, that's different. But now haha nĩ just people's interest na kwenda kwĩtũgĩria na kuonania atĩrĩrĩ, maybe o ũguo marakiuga nĩ andũ a kutenda na kufanya na kutenda. Angĩkorwo nĩ ma-mentionĩte that they just want to show that to Kenyans, na Kenyans, they are not interested with that. Kenyans marenda marutĩrwo wĩra, okorwo nĩ corruption yehere thĩinĩ wa kĩhonge kĩu kĩa ihonge rĩu rĩa borithi and so many other better things, not about the clothing. Thank you mũno. Tũrĩkanie na ũhoro ũyũ wa uniform, no ndĩraigua atĩrĩrĩ, at the moment the police officer are free to wear both Persian blue and old uniform. Ngakĩrigwo, then why change ũngĩkorwo no mũgĩkĩre Na icio nĩguo cierĩ? Ciarĩ thaka. I think ndikana nĩ gũciona ndĩ mwana. Nĩ kũmenyera, nĩ kinya kũmenyera ona. Yeah, they look Ngarigwo. very nice. Na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, ona cigĩcenjio icio hĩndĩ ĩyo 2018 rĩ, ndĩokaga gũcenjio nĩgetha Maũndũ ma borithi marorwo. He mũndũ wonete wone kahũa gake keruhĩte, hatiarĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo ndĩrauga hĩndĩ ya andũ makamenya repercussion kana wĩtagwo choices have consequences. Na consequences nĩcio ici tũrona thaa ici, tũraigua andũ they are paying bills and bills in the hospital. All these things are related. Na hĩndĩ andũ makamenya ũguo atĩ wathiĩ ũrĩhagĩrwo kĩ, ũrĩhagĩrwo thĩ, ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ. So koguo reke tũkiuge andũ mamenye na hona no heane mũgambo wa ũnabii. Tũkĩrĩkĩrĩria mũgambo wa ũnabii nĩ kuga atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩa tũgĩthoma Bible nĩ riugaga he ihinda rĩgakinya gũkagĩa na thĩ njerũ na igũrũ kĩ, na igũrũ rĩerũ. Njugaga niĩ hakwa nĩ ndĩrona hĩndĩ ĩyo ya igũrũ rĩu rĩerũ na thĩ njerũ, maũndũ marĩa mere makamba kwehera nĩ indo tuge ta mĩrimũ, maũndũ marĩa mathĩnagia andũ. Koguo na hatigakorwo nginya na borithi. Koguo igũrũ hatingĩkorwo kĩ borithi. Tondũ ũguo ndamwĩra nĩ thiũrũrũkangĩte state nyingĩ thĩinĩ wa US, nĩ ũgũkora state iria cithiĩte na mbere wega ta na kũrĩa north kũndũ gwĩtagwo Hibbing na Hingham, hakuhĩ na Boston na ĩngĩ na kũrĩa Minnesota, ũgakora state andũ mbere nĩ atongu, nĩ maikarĩte wega. Kũndũ kũu no ũkore ona gũtirĩ nginya mũthigari. Na ndamakire mũno especially ũngĩthiĩ state citarĩ andũ airũ matarĩ maraingĩra mũno rĩ, nĩ ũgũkora kũndũ kũu ona no ũthiĩ kũndũ. So no njuge no wega ũũ maragĩka ĩ, no ihinda rĩao rĩ, tondũ maũndũ nĩ njũĩ marathũka nĩgetha nĩ megũcoka magĩre rĩ, ona megũkorwo handũ mekore ona matigabatara. Koguo reke arĩa marenda gũ take advantage for now mateke, no ihinda rĩu rĩtirĩ kũraihu. Asante sana. Nĩ gũthoma mawoni ngũrani na nĩ ndĩrwo ndĩmũgeithie mũno nĩ Ciro wa Uhuru Market, arauga arĩ mĩtambo-inĩ mũno. Asante sana na inyuothe mũratwandĩkĩra nĩ gũkorwo ngĩthoma mawoni mau. Tũrore ũhoro ũngĩ wĩ ngathĩti-inĩ na nĩgetha kumanagia na hau nĩ 8:12 tũkorwo tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrehe kĩhonia na makĩria tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ona kinyagia investors tũmaingĩrie ho, angĩkorwo president ngoro-inĩ yake biũ nĩ kũriũkia maũndũ mamwe marĩa maronekaga makuĩte ta iganda ici cia Mumias, ũhoro ũcio ũngĩkinyanĩra atĩa? Na nĩkĩo wĩ haha wĩ ta professional mediator na tũkĩrĩ na mũtongoria ũmwe wĩ gatũ bũrũri-inĩ. Babu Owino nĩ ũmwe wa arĩa marĩrĩirio nĩ ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ, The Daily Nation, ndiũĩ kana The Standard nĩ kĩhutĩtie rũgano rwake. No ĩrauga Embakasi East MP Babu Owino is a free man after being cleared of any wrongdoing in the shooting and wounded Felix Orinda aka DJ Evolve. Na ndarora mĩario ya Babu Owino akorirwo akiuga rĩu nĩ itua rĩa Ngai. Ngai enda gũtuithanio kũringana na ũrĩa we ona kwagĩrĩire. Woni wanyu nĩ ũrĩkũ? Ũhoro wĩ page 10, no niĩ ndinakenio nĩ ũhoro ũcio ndĩ ta mũthoni. Ndikĩũĩ mawoni manyu nĩ marĩkũ na igoti rĩa matua ma magoti makĩragwo makĩonekaga marĩ fine. Babu nĩ tũgĩceaga kĩndũ tũreta kĩama, na niĩ akorwo harĩ ũndũ thũire nĩ kĩrĩa nĩ ũhoro wa justice kwaga gũcagwo thĩinĩ wa andũ, tondũ let me tell you hau nĩ justice ĩragire, tondũ kũndũ kũu kwarĩ public na nĩ kuonekanire ũrĩa gwathire na mbere. No rĩu gwagĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, ũguo maratuire rĩ, they have their own way kĩrĩa kĩratũmire matuo. But what I would say, ĩno nĩ justice ya mũkenya ĩragire, na okay, ndikwenda gũtua cira ĩ, tondũ cira nĩ mũtue ĩ, no nĩ kuonania ũrĩa mũndũ angĩkora hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matuĩkĩte anene. Na reke ngwĩre o ũguo tũrona kwĩna cases nyingĩ irathiĩ ũguo ikorĩra, igathiĩ ya mũici wa ngũkũ rĩ, kesi ĩyo ĩthiaga ũkohwo no gũgakorwo na maũndũ maingĩ, na nĩ ũgũthiĩ nginya ũfind kũrĩa ma prison kwĩna andũ very innocent mathire kũu. No rĩu haha twaria ũhoro wa mbeca, ũhoro wa ũnene, ya nĩguo ũraruta wĩra, na nĩkĩo haha hena justice ĩragire na justice ya ũcio ndĩnoneka, na korwo mostly nĩ kwarĩ na interference nginya ya family. You see when Ũngĩgĩthiĩ ũthiriten family no mere mwaga gwĩka ũguo gwĩka ũũ kana nĩ ndĩmũteithagia, you know, gũtwara maũndũ kando. I'm also not very happy. Ici nĩ ta cases iria ciothe ira withdraw rĩrĩa president araingĩrire. Ũkaigua mũndũ nĩ arekire ma corruption na andũ na marathiĩ makarekererio oro ũguo, na mũndũ ũrĩa ũcabaga mũno nĩ mũkenya wa kawaida. Na reke ngwĩre, ona o ta ũrĩa ndauga, ona niĩ no ama Christian na na nĩ njugaga Ngai e igũrũ nĩ onaga, na ũguo wauga wathiĩ ũkarĩhĩrio thĩ. I am sure nĩ okorwo Babu Owino nĩ ekire ũguo, ndarĩ hĩndĩ agaikara na thayũ. No nginya arĩtuĩkaga disturbed, na Ngai ti mũndũ, na Ngai no ũkarĩhĩria Kenya. But it is very wrong kuonaga cases ta ici cigĩthiĩ ũguo ikorĩra, kaigua mwana wa mũndũ nĩ onire ũru, nĩ onjire, na kwĩ mũndũ ũiyĩte ngũkũ tu na nĩ ng'aragu, nĩ ya nda, na ekũrĩa thĩinĩ akĩona maũru. Koguo I'm also not very happy about it, tondũ ũyũ nĩ cira hihi ũtuĩkĩte ũinterferetwo naguo gakinya. Ĩ nĩma wekaga nĩ kũhũthĩra kiugo interference. Ndĩrona gũkĩrwo police did shoddy work kũringana na ũrĩa ũrakĩheanire judgment ĩno. The senior principal magistrate ũĩkaine ta Bernard Ochoi araugire borithi nĩ marutire ũthuthuria ũtarĩ mwega, shoddy work in investigations. Na haha mĩario ya kabere ndonete mũndũ gwĩtwo Babu Owino akiuga ũrĩa arateithĩrĩria njamba ĩno kinya treatment yake na maũndũ mau. All of a sudden ngĩcoka ngĩona DJ ũyũ nĩ auga atĩ ndarona tarĩ Babu Owino wamũcutire, na andũ makĩaria mĩario mũno. Ngũrika ngĩheana thimũ ĩtarĩ njega rũcinĩ to gĩkũyũ nakĩo nĩ kĩa ũrathoni, ngiuga ũthuri wa gĩtonga ndũnungaga. Ndaheanire thimũ ĩyo that very morning. Koguo nĩ cira ũkĩrĩ na interferences nyingĩ, no ndikĩũĩ wani waku nĩ ũrĩkũ. We ũkoragwo ũgĩetha kĩhonia ta mediator. Nĩguo. Na rĩngĩ we waia gũkorwo nĩ gũkena ũkenete tondũ nĩ haroneka harĩ na kũiguithanĩria. Na No. kũrehe pass in a different perspective ũguo wakiuga, na mũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩ mũndũ ũhotete kũgarũra coin, twĩragwo coin ĩ mĩena ĩrĩ. Rĩu ũgakorwo nĩ wonete ũtũũro na mĩena ĩrĩ, tondũ rĩu ĩngĩ ũngĩkora coin ĩigĩrĩirwo haha, we ũrona no kĩ kĩongo, no ũngĩgarũra nĩ ũkuona crown. Niĩ Ngai nĩ ahete mweke wa kũgarũrania, ngona ũtũũro in two different perspective. Rĩu ngamba ngeyũria atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ta headline ta ĩyo yandĩkĩtwo, tondũ ndĩrona "Court acquits Babu Owino", kiugo tu kĩu, ndauga atĩrĩrĩ, korwo nĩ a developed kana ici ciĩtagwo mabũrũri marĩa me mbere mbere, nginya heading ta ĩyo ĩngĩrĩ tofauti. Ndĩngĩrarehe rĩtwa Babu Owino. Ĩngĩarehe atĩrĩrĩ, andũ aya ngathĩti mambe moe mawoni ma the victim. Koguo nĩo mangĩroka kuga atĩrĩrĩ, the victim nĩ ĩrekire atĩa, o ũguo nĩ ĩra acceptire kana nĩ ĩraregire. Ta mĩhe headline ya kĩ international. Kĩ international. Ĩ ta tũhe headline ĩrĩa ũngĩmiuga. Tũhe headline ya Boston. Ya Boston rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndiuge na gĩthũngũ kana? Ĩ kana gĩthũngũ. Nĩ ngũtaũra. Yes, the family of the victim who was shot by have accepted the judgment kana have refused. No rĩu nĩ makĩũĩ ciugo iria makĩhũthagĩra wegega. Rĩu ũrehete Nĩtwanyita. Ũrehete from that perspective rĩ, nĩ ĩronania some kind of Harmony. Harmony, tondũ mũno mũno rĩngĩ ona Victim nĩwe wekĩrĩrwo mũno. Ĩ nĩwe wekĩrĩrwo mũno, ti ũyũ, tondũ haha already nginya ona mũndũ ũrĩa ũrandĩka rũgano rũrũ rĩ, onake rĩu nĩ aratake advantage nĩ rĩtwa rĩake arendia, tondũ moment waigua ũguo rĩ, nĩwamenya nĩwekĩra sam kĩrĩa ngauga atĩrĩ. Ta rĩu nĩ ndaiguĩte makesi maingĩ mũno o kũu US, andũ manjũragano, no kuona kesi nĩ yathiĩ ũguo mheshimiwa oiga ũhoro wa peace. Ona njanji ona angĩkuohera atĩa, angĩkorwo ndũrĩ na thayũ, ũgũtũra wĩ kĩoho, na kĩu nĩkĩo kĩũru mũno. Ona kaba wĩ kamĩtĩ ũkĩra wĩ gwaku ũreka maũndũ, no ndũrĩ nĩ kũrĩra ũrarĩra. Hakiri nĩ muohe. Na to hakiri, nginya ũguo tũiga rĩngĩ maũndũ maingĩ marathiĩ within you, na nginya ũkona maũndũ mangĩ makora. So niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndonire mabamĩrĩ nyingĩ ciana ciao nginya ciũragĩtwo, no maikara after several years makarealize mũndũ ũyũ egũtũra macira na mũndũ witũ ndageka atĩa, ndakariũka. So o enyewe magathiĩ maka withdraw na ũhoro ũcio weka atĩa. Tondũ no mũhaka ũkarora mĩena yothe. Rĩu haha ingiuga atĩrĩrĩ, ona Babu ĩno angĩehererio na bamĩrĩ ĩyo ĩna kĩrĩro atĩ o hwaĩ-inĩ He mũndũ ũrarĩra, kĩrĩro kĩu gĩcokaga kĩ mũciĩ wake, na towe Bobi Wine rĩu nginya egũtũma Na nĩkĩo family yake rĩ, athĩ. tondũ nĩ ũrutithanagia wĩra na mũndũ ũkĩrĩ gatũ biũ rĩ, wakiri rĩ, ĩ nawe rĩu ngakĩmenya ciũmbũkaga ũrĩa ikoretie hĩa rĩu, koguo nawe nĩ ũkundĩte watho mũno. Ngarigwo nĩkĩ macira maya megucagia. Ũyũ nĩ cira ũrakuruhania mũndũ mũnene. Ta rĩu ithuĩ tũkĩandĩka ngathĩti, kũrĩ maũndũ mawatho marĩa tũrũmagĩrĩra magetwo proximity, ũhoro wa ũritũ. Angĩkorwo nĩ president ũraririe na nĩkĩo arĩ ngathĩti-inĩ, tondũ nĩwe ũraririe, maybe korwo nĩ ithuĩ tũngĩraririe mĩario ta ĩno no yage gwĩkĩrwo na ũritũ, no nĩ tondũ nĩ president, tũrũmagĩrĩra weight ya gwĩkĩra rũgano-inĩ na mikakati ĩrĩa tũrũmagĩrĩra. No ngarigwo kaĩ watho-inĩ gũtakoragwo na maũndũ mamwe marĩa namo mekagĩrĩrwo watho, tondũ ũyũ nĩ mũndũ mũnene eka gĩko oro kĩnene, koguo tũkĩwĩ no maũndũ manene mekwo nĩ mũndũ mũnene, na ngarigwo nĩkĩ megucagia. We also have a governor wĩtagwo Obado, njetagĩrĩra gũgathoma ngathĩti-inĩ gũtuithanio gwa cira wake na gĩko kĩrĩa ekire, na ndĩronaga ũira ũkĩheanwo. So ngarigwo naniĩ bũrũri ũrĩa tũgĩtũraga rĩ, maũndũ ta maya nĩkĩ megucagia ũguo? Njuge na ha ũndũ ũyũ nĩ ũrecokera every statement tũraria ũhoro wa he mũndũ ũrenda kũ benefit, an individual arenda kũ benefit from that. Koguo rĩ, rĩngĩ thĩinĩ wa kesi ĩyo rĩ, he andũ mararĩrĩra kesi either as lawyers, as judges, no, no, na rĩngĩ tondũ ona mũndũ ũyũ no arenda gwĩka atĩa, kwĩgitĩra, koguo no arahũthĩra njĩra ciake cia kũ make sure kesi ĩno rĩ nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩraikara, nĩgetha mũico biũ rĩ nĩwe kwĩragwo ũngĩ postpone justice mũno rĩ, nĩ thiaga andũ mageka atĩa, makariganĩrwo. Na nĩguo tarĩu ngwĩciria ũhoro ũcio wambĩrĩirie hĩndĩ ya nginya ona hĩndĩ ya Moi, tuonaga kĩũndũ nĩ gĩoka na kĩũndũ kĩũru mũno, njĩra ĩrĩa yarĩ njega nĩ gũform kĩ like a committee kana ya gũthuthuria, nĩgetha rĩu mũthiĩ mũkinye ũguo mũriganĩrwo, mũriganĩrwo, mwariganĩrwo rĩ, ũhoro ũkahana ta wathira. Tondũ ta rĩu rĩ, ũngĩũrio rĩ, nĩ kwarĩ na task force ĩno ya ũhoro wa na kũrĩa Shakahola. He hĩndĩ ũhoro ũcio ũrarĩ mũndũ wothe atua kwaria no mũhaka aragwetaga, no nĩ ũreciria tũgĩkinya mweri ũyũ ũngĩ na ũyũ ũngĩ rĩ, andũ nĩ megũkorwo makĩ andũ ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũkĩte. So nĩ gĩtũmi kĩa gwĩka ũguo nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩthiĩ kĩherete meciria-inĩ kĩ ma andũ, no nĩ ta gwĩkĩra gĩko carpet-inĩ, na kĩrĩ oho. Yes. Asante. Na mũno gĩũkaga nĩ ũndũ nĩ position. Yes, position. Position ya ta rĩu rĩ, korwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, maybe it will be a very different thing. Ningĩ rĩ, no gũkorwo ona maũndũ ta maya gwĩkĩra case ta ĩno na kũmĩ stop rĩ, nĩ tondũ hihi nĩ marona, my assumption, this is a person from the opposition, na nĩ marona atĩrĩrĩ, mangiuga nĩ mekũmuoha rĩ, gũkũhana tarĩ siasa, nĩwona na nĩ Ta ũrĩa Paranya rĩu arerwo nĩ one siasa. Cause kwagĩrĩirwo gũ separate siasa na maũndũ ta maya. Na niĩ mũthenya ũngĩ I was just ũrĩa mũndũ aikaraga ka daydream, ngauga I was thinking, because I know of a person who is in prison, ĩndĩ mũĩ closely rĩ, ndiakirie ndauga atĩrĩ, na arabu tũrarĩ na we had a, on Saturday we had a nyamũ tũretaga kanitha-inĩ gwitũ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo justice and reconciliation, and I am a leader in that. Na nĩ twainvitĩte a speaker wa kwaria ũhoro wa reconciliation, another lady, and she was very clear, auga atĩrĩrĩ, atĩ tuoyagĩra maũndũ na ũritũ, na Mwathani rĩ, mũtumia ũrĩa watuĩkire atĩ nĩ atharagia rĩ, na gũkĩrwo ũrĩa ũtarĩ watharia amũikĩrie ihiga rĩ, tondũ bane ona ndagwetirwo rĩtwa. Mwathani amwĩri ũrĩa twerirwo, merirwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtarĩ weka wehia eke atĩa, aikie ihiga. Oh, yes. Do you know nobody, andũ nĩ gũthiĩ mathire. Ũngĩthiĩ ihenya. Rĩu rĩ, Mwathani amwĩrire atĩa? Thiĩ. Thiĩ, mehia maku nĩ moherwo. So arageragia gũtuonia atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ tuonaga mũnene ũtangĩra mũndũ atĩrĩrĩ, thiĩ, mehia maku nĩ moherwo? Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna andũ me prison na mũndũ aikarĩte ta mĩaka 5, na I'm sure kũndũ kũu, tondũ nĩ ndĩimaginaga ti kũndũ kwega, you don't have the freedom, andũ nĩ mathiaga ũguo, onawe mwenyewe ngoro-inĩ yaku ũkawica atĩrĩ, I wish I did not do this. For those who are guilty, mũndũ agakĩra akauga rĩu rĩ ndekire ũguo nĩkĩ, ti kaba ingĩekĩte ona tondũ nĩ tuonaga programs ici tũrehagĩrwo nĩ atĩ njera-inĩ citũ or something, you know, there are those things, eh, wathikĩrĩria mũndũ ũkaigua biũ rĩ, kana ona ni ndanathiĩ prison rĩmwe gũthiĩ kwarĩria andũ, ũkaigua mũndũ akiuga niĩ nĩ ndaherire mũno, I regretted why ndekire ũndũ ũrĩkũ ũcio. Na angĩkorwo mwathani erire mũndũ thiĩ nĩ ndakuohera rĩ, ona rĩmwe nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari no ĩrekererie mũndũ ta ũyũ rĩ, in such a case rĩ, ya andũ arĩa mena cases ici nyingĩ rĩ, ndĩngĩhota onayo kuga atĩrĩrĩ thiĩ nĩ ndakuohera, tondũ I'm sure Muthoni, mũndũ wanathiĩ prison, unless ũkorwo wĩ a very bad criminal, mũndũ nĩ athiaga na agecenjia meciria makuo mũthenya No tondũ twohanĩra ũguo tũtigũkorwo tũkĩagarara watho, tondũ no, watho no, I'm naguo ũkĩrĩ saying ho. Nĩguo ndĩuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũyũ nĩ arekererio rĩ, tondũ ena ũnene wake fulani rĩ, what about that person who did a very small thing? Nĩkĩ gĩkinyaga atĩ gũkohwo mĩaka 10 nĩ tondũ waiyire ngũkũ? Gũtirĩ mũndũ ta thirikari ĩngĩthiĩ ĩkiuga ĩkwĩre atĩrĩrĩ nĩ tuona nĩ ũherete ũndũ ũyũ ĩ, I mean, thiĩ nĩ woherwo. Me, I am trying to bring up this tondũ mũndũ ũyũ rĩ ona ndanarekwo athiĩ prison na nĩ kĩũragano, nĩ kũraga ũragĩte mũndũ, na anyway ndikuga nĩwe ũragĩte tondũ judgment ĩrakiuga otherwise, but if at all this person can O be bado rĩu released, tũkĩaria ũhoro wa ona ona kũnyitithania o bado. Ĩrĩ why not even take the cases that can be forgiven? Yeah, na reke ngwĩre, o mũtumia ũcio atwĩraga atĩrĩrĩ, ona marriage rĩ, nĩ rĩu tugaga maybe unfaithfulness, nĩwe ũiguaga mũndũ ũcio nĩ atuĩkire unfaithful, na mwathani ugĩte ũngĩhoera maita 77 times whatever in a day, we ũrĩ wohera mũndũ maita maigana ũrona wakinya kuohera mũndũ maita 5. Rĩu No rĩu tũkĩingĩria- twĩkoraga atĩrĩrĩ, twĩkoraga we have just left, let it go. Niĩ ndĩronire yani aratũmire mũtumia ũcio atũmire nyone rĩrĩ gũtirĩ ũndũ mwega ta forgiveness, kuohagĩra easily, onokorwo na nĩ ndamũririe kĩũria ngĩmũria atĩrĩrĩ, does it mean wohera mũndũ nĩ wagĩrĩirwo, okorwo nĩ mũthuri rĩ, nĩ wamuohera no nĩ wagĩrĩirwo kũmũcokerera? It is not necessarily, but that nini, the forgiveness is lifted up, koguo rĩ, Nĩ wega wohanĩri, no rĩu rĩ kũrĩ rũtũrĩka rũngĩũkania rĩngĩ na wohanĩri ta ũyũ, tondũ rĩu mũndũ ta ũyũ angĩkĩratha ũngĩ na ũngĩ. No, I'm not talking, niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ marorage ona cases, tondũ ta rĩu aya nĩo magĩrĩirwo gũkorwo me thĩinĩ kũraga mũndũ, kũruta mũndũ muoyo, ĩyo na nĩ case ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩaragĩrĩrio. If you have the evidence and what have you, andũ acio makorwo magĩrĩirwo gũkorwo, tondũ it's only God who supposed to lead, but ndĩrauga ũhoro wa forgiveness. Ndaria ũhoro wa forgiveness in a way, and I found it so easily, na angĩkorwo igoti ndiũĩ kana nĩ kũ forgive maraforgivire mũndũ kana marateanĩirie ũhoro ũcio na Kwa kwitwo nĩ kuga atĩa mawĩra nĩ maya kuonania atĩ ndũrĩ kĩrĩa, you are not guilty or ndũrĩ na something. guilt, ndũnonwo wĩna mahĩtia. Ndũnonwo wĩna mahĩtia. Thitango iria ciarũgamĩtio But- mbere yaku nĩ cia tũhũ, ũguo nĩguo ĩrauga basically. But anyway, tũtigĩre mũnene ũrĩa gwĩtwo mwathani. Haya, In thank you that, mũno. yeah. No ngĩthikĩrĩria haha nĩgetha tũrĩkanie na ũhoro ũyũ rĩ, nĩ njiguaga andũ aingĩ arĩa marũgamaga itĩ citiganĩte marũgamaga nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya ma gwĩtwo protection, angĩ mũndũ arũgama na kĩndũ tofauti, na nĩ njũĩ we wanekora ho na ndikĩũĩ kana tondũ nĩ ũkĩingĩranĩte na andũ aingĩ nĩgetha tũke harĩ mũndũ gwĩtwo wa igũrũ, amwe marũgamaga nĩ ũndũ wa protection, ũkaigua ũcio na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩtie tiga o kũrangĩra indo ciao. Tondũ ona rĩmwe nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ mũndũ araspendire birioni cigana ũna, ũgatara atĩrĩrĩ kũmĩka billion even one, it will cost you even maybe your lifetime, na mũndũ nĩ arathiĩ agaitanga 12 nĩgetha one gĩtĩ kĩa deputy president kana one gĩtĩ kĩa president kana one gĩtĩ kĩngĩ kĩa gũ protect. So it is true kũrĩ andũ mathiaga leadership nĩ marĩkirie, kana ona ũrora mũndũ rĩ, even at the age ĩrĩa enayo rĩ, no arang'ang'ana kĩ, no mostly nĩ maũndũ hihi marĩa mũndũ aneka akageria gũ protect, na ĩyo nĩ njĩra ĩyo ũtongoria rĩ, rĩu kũrĩ gũgĩtuĩkaga leaders are untouchable, tondũ ndĩrakwĩra korwo ũyũ ararĩ just a Kenyan somewhere, okay, ici nĩ ingĩathianga, but rĩu rĩ tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na hinya wake ĩ, in a way rĩ, na akĩrĩ na hinya ona the other side of the Kĩama-inĩ. opposition rĩ, Yes. Maybe that is the reason that has brought that to kiria. Okay. No. Na Thank you. Uga mũrĩrio yaku nĩgetha tũingĩre nĩ twĩna ndagĩka rĩu 30 cia kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mainie na kũrehe kĩhonia kũhĩtũkĩra njĩra ya ũiguithanio. Na ũhoro ũcio wa wanasiasa na igweta, na ũgakora tũkoretwo mũndũ ũrĩa rĩngĩ ekĩte mahĩtia maingĩ, ũrahota kũrumana na kĩ, nĩwe wĩkoraga nĩwe ũreka atĩa, ũraheo gĩtĩ. Na hau anja solution ya ũhoro ũcio nĩ kĩndũ nakĩo ono tũrathiĩ na mbere tũkĩraga andũ kũrĩa guothe twathiĩ na wakiri ũcio Mbũrũ Macua, kĩndũ gĩtagwo civic education. Andũ makahota gũthomithio makerwo atĩ kura yaku nĩyo rũciũ rwaku, ũgatiga gwĩka atĩa, gũthiĩ kũmĩkĩra o ũguo atĩ tondũ nĩ mũndũ nĩ ũiguire mũndũ nĩwe ũronekana mũno TV-inĩ kĩrĩa-inĩ. Ta rĩu ngaheana example tondũ tũkiumĩte kana kũrĩa tũkiumĩte, na no tũkĩheana example na kaunti itũ ya Kiambu. Yes, yes. Tũkĩrĩ na governor na nĩ ngĩ-interactĩte na ngona project iria aragĩka, no njuge nĩ arakĩgeria, no hĩndĩ ya campaign niĩ ndathikĩrĩirie na nginya ona hĩndĩ ĩno twarĩ na debate, nona nĩ tũraheo mweke wa kũmenya andũ arĩa tũreka atĩa, tũrathura. Niĩ nĩ ndatekire a lot of concern na andũ arĩa na hĩndĩ ĩyo ya debate, na he mũndũ niĩ wawinire my heart, ndamũthikĩrĩria na ngĩthiĩ mĩcemanio ĩigana ũna na ngiuga ona kana akagĩa na kura igĩrĩ, ũyũ nĩwe ngeka atĩa, nĩwe ngahe. Na no njuge na hau no challenge ona gavana witũ wa Kiambu atĩ nona mũndũ ta rĩu wathikĩrĩria policy ta iria, we had a woman aspirant wa gavana thĩinĩ wa Kiambu. Niĩ ndathikĩrĩria nĩ njũĩ korwo nĩ andũ a Kiambu nĩ mathikĩrĩirie wega na makiuga tũkũhe mũndũ kũringana na vision na ũrĩa angĩkĩra Kiambu. Thaa ici ingĩkwĩra korwo nĩ mũtumia ta ũcio woire Kiambu, he indo nyingĩ citangĩrĩima nja wa Kiambu. Okorwo nĩ ta iganda cia gũthondeka irio cia ng'ombe cingĩrĩ kũ, tau okorwo nĩ njũĩ nĩ ũkũrora mũndũ na ũkona mũndũ ũrarĩrĩria tu no getha one kura, kana mũndũ ũndũ ũcio ũraima thĩinĩ wake nĩ augĩte maũndũ macio, ũkona nĩ arenda self sustainer. Okorwo nĩ ta mĩgate, nĩ ũkũria atĩrĩrĩ, no mũhaka county mũka import indo kuma na kũu? Rĩu ona tiga kũ import thĩinĩ wa from other county, no wega tondũ no bũrũri mũrawĩkũria, no tũra import indo nyingĩ ona kuma nja wa bũrũri. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, civic education, na nĩgetha tũheo mweke tuoka kwarĩrĩrio nĩ atongoria aya, ũgatiga kũrora mũndũ oĩkaine atĩa igweta rĩa, tũkarora mũndũ nĩkĩ egũtũrehera na angĩtwara kaunti itũ kũ. Koguo rĩ, no njuge anyway, ndigũkĩenda gũkiuga atĩ twĩ na ũtongoria mũru, no mwega, no rĩu andũ ta acio rĩ, no njuge ona mũndũ aingĩra gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora twakompitaga na aya na aya, no tũngĩka atĩa, no ũngĩndeithĩrĩria. Na ta rĩu thĩinĩ wa bũrũri ndiũĩ nĩkĩ ndĩkoraga ngĩegemea na ngĩthikĩrĩria mũno the mindset of our ladies, women, and ndĩrakena mũno ona ndĩraigua ndĩ very at home gũkona these beautiful ladies on the national level. Ndathikĩrĩria debate icio, he mũirĩtu ndonire, this she's a genius and she has the solution of this country. Ndamũthikĩrĩria ngĩrigwo ĩ mũndũ ũyũ no nĩ mũtwe nĩ hakiri cia makaa nĩ computer nayo, netagwo Justina Wamai. Ndĩrakwĩra, ngwĩciria ona ta mũndũ ta ũcio angĩkĩrwo handũ thĩinĩ wa consultation atĩ maũndũ maya twĩnamo rĩ, tũngĩka atĩa, harĩ kũheana solution, harĩ kũheana solution, tondũ he andũ aingĩ mũno metagĩrĩra mũndũ arehe solution mambie kũmĩ criticize, kuga ĩhĩ ĩyo ti njega kĩ, na mũndũ ararehe solution yake. So those are for me those two people niĩ nĩo njugaga hangĩgakinya handũ rĩngĩ twĩkore rĩu twĩ itĩ-inĩ cina influence, andũ acio nĩ andũ arĩa ũtangĩiga haraihu, nĩ akũmarehe hakuhĩ nĩgetha magũteithie. Ona tio megwĩteithia, tondũ he andũ angĩ makoragwo wĩra wao nĩ kuona ũtheremu ũgĩtherema, koguo no korwo ũgũthiĩ na mbere na ona matikoneke rĩ, it are good to go. Okay. Yes. Thank you mũno. Ũngĩongerera kaũndũ tũingĩre thĩinĩ wa, yes. Ta rĩu rĩ, tũgĩthiĩ raundi ũguo ũyũ twathiaga tũkĩhoya kura, nĩ kũigua mũndũ ũrarũgama mbere ya wananchi akauga, "Niĩ ndĩna indo ciakwa, ndigũthiĩ gũbora kĩ, ndigũthiĩ gũbora county kana ndigũthiĩ niĩ ndigũthiĩ gwetha mbeca." And you know that is not a good, I mean, ta rĩu Wanjikũ angĩthikĩrĩria ũguo rĩ, there is a way kuga ĩ nĩma ũyũ ona twamũthura rĩ, atĩ tondũ ena indo ciake. Those are the people who go and look for more. They go and look for more, for more from the counties and from Kũrĩa mũndũ egũkorwo andĩkĩtwo, because that is not a very good point atĩ ya kũhoera kura, tondũ rĩu aratua atĩrĩrĩ, nĩwamenya arakuonia the opposition ndarĩ kĩndũ barĩ ũrĩa mara compete nake, koguo atĩ egũthiĩ gũcaria indo ciake. It is not true. Na rĩu rĩ, nĩkĩo my brother uga atĩrĩrĩ, civic education is very important, ũhoro wa andũ gũthomithagio from the ground level ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthura andũ, tondũ mistake ĩrĩa tũmĩkaga, ona mathĩna marĩa mothe tũkoragwo nĩ namo thĩinĩ wa ka, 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 kia, I mean in the country, nĩ kwaga civic education kũrĩ andũ a ground, tũkaga the best leadership, tondũ wahota kuona mũndũ ndarĩ kĩndũ, no nĩ mũndũ ũngĩkorwo resourceful, o ũrĩa arauga, mũndũ ũngĩkorwo wĩ resourceful na mũndũ ũngĩhota gũka kũrehe tofauti thĩinĩ wa country. No rĩu tondũ mũndũ oka amwĩra, "Niĩ ndĩna indo ciakwa, ndĩna mĩgũnda, ndĩna kĩtĩ, ndirathiĩ gwĩka atĩ," those are the people who go there and get to multiply what they have. Nĩguo, asante sana. Haya, tũingĩre ũhoro wĩgiĩ rĩu mĩario ya kũiguithania, na nĩyo mediation. Ũũ nĩguo Waigũrũ agĩkaga. Rĩu twĩre kĩhonia kĩrĩa tũngĩona twĩ ta bũrũri kũhĩtũkĩra mediation kana kũiguithania gatagatĩ ka atongoria arĩa tũkĩrĩ nao. Kũrĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere ya kũiguithania, bipartisan talks, na tũtikĩũĩ nĩkĩ gĩgũkunĩka kwĩho. Andũ aingĩ nĩ mareciria goko gũkorwo nĩ personal interest, o kiugo kĩrĩa ugire gĩtiraga kwĩyumĩria harĩ o maũndũ marĩa mũrauga. So kanya gaka rĩu nĩ gaku. Thengiũ mũno. Oro hamwe na mheshimiwa, yes. No nyambĩrĩrie na kuga talks nĩ njega, no rĩu ningĩ mũndũ nĩ aroraga no ũraria, tondũ no mũkorwo nĩ talk no hatirĩ na dialogue, hatirĩ na reconciliation. Nĩ mũndũ ũmwe ũreka atĩa, ũrauga, tondũ no tũkorwo twĩ handũ ngurubu, no he mũndũ ũmwe ũraria na ndarahe mũndũ ũyũ ũngĩ kĩ kamweke ga kwĩyaria. Koguo kĩu nĩkĩo kĩũragaga reconciliation kana mediation. No mũhaka hagakorwo hena mbere hena mũndũ a third eye kana middle ground wa kuga atĩa, inyuĩ ambai mwarie na inyuĩ ambai mwĩke atĩa na inyuĩ mũcoke mwarie, acoka rĩu akamũhe kamweke ga kwaranĩria. Nona no hangĩkorwo hatirĩ mũndũ ũcio wa hau middle ground, hatirĩ any dialogue, gũtirĩ dialogue ĩrathiĩ na mbere. Na ngeyũria atĩrĩrĩ, in such a scenario, nĩ ndĩraiguĩte makiuga ũhoro wa kũrehe international mediators, andũ kuma na nja, no kuona andũ makĩũria atĩrĩrĩ, kũrehe andũ ta acio rĩ, nĩ kuonania already mũronania bad blood thĩinĩ wa bũrũri na ndĩrĩ ho. Koguo ũkona andũ ta acio na matireka atĩa, matirabatara. No rĩu rĩ, we have bodies here in Kenya ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩcio ciranyita that role, cira take that role, body ta kanitha, makanitha. No rĩu rĩ, thĩna ũgakora ona makanitha marĩa twĩ namo rĩ, handũ ha gũkorwo conscious of the society, nĩguo Kenyatta erire athikabu hĩndĩ ĩmwe arĩ mũcemanio kũrĩa Catholic University, akĩra atongoria a makanitha, "You are the conscious of the society," atĩ na leadership, atĩ leadership ĩngĩkora nĩ inyuĩ mweka atĩa? No comment. Nĩ inyuĩ responsible. Koguo no njuge kwa mahinda maya, mathĩna maya mothe tũreka, the biggest ũgwĩrĩire makanitha, tondũ nĩ metĩkĩrire gũcaina. Okay, rũgamĩro hau. No kanitha on the other side, voice yao nĩ matikuruhanagio, nĩ maraigua matigĩtwo na nja. For a good example, ũhoro ũyũ ũrarĩrĩirio ũrombirwo kamĩtĩ ya andũ 10, five from this side, five from this side, nĩ marĩ na mendekithia hago mũndũ ũmwe ũngĩrũgama ithenya-inĩ kuma kanitha. Tũngiuga atĩ o nĩ ma ũguo ũrauga, no no on the other side uma nĩ atĩ matikuruhanagio. Ĩ, tondũ okay, ingĩacio njuge atĩrĩrĩ, you see, andũ aya rĩ, aya maraiguithanio rĩ, mathiaga kanitha icio. Ũguo rĩ, powers cia kanitha nĩ ta ciawotirwo down, tondũ o ũguo arauga nĩ mekuruhanirie na politics. Ũkaigua mũndũ araegemea ta rĩu ona ũngĩrora in the country rĩ, no ũngĩthiĩ no ũcio ũngĩtũmwo akorwo in that group, tondũ ũmwe wao atũmwo agũthiĩ mwena ũmwe. Nona kwĩ mũndũ okorwo nĩ kũrĩ ũrĩa wa opposition rĩ, angĩikio hau ndegũthiĩ mwena wa opposition. So o ũguo my brother uga, there is a problem with the church, tondũ kanitha nĩ yatuĩkire twagĩrĩirwo gũkorwo, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me independent na marorage maũndũ maya na ritho different. Na ndiũĩ nĩ atĩa gũgathiĩ, tondũ okay, nĩ ngĩiguaga magĩ complain makauga atĩrĩ, "You see, these people are also members of our church." Ta rĩu nĩ mheshimiwa President Ruto rĩ, nĩ nĩ arĩ kanitha ĩrĩa athiaga. Oh yes. Na nake baba nĩ nĩ arĩ kanitha ĩrĩa athiaga. So nĩ maugaga these are our members, na sometimes you don't know how to go about it. No kanitha nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩ very independent. Onokorwo nĩ mũndũ wa member wa kanitha yaku, nĩ wagĩrĩirwo kũmũ correct as a ta mũtongoria wa kanitha, tondũ we ndũrũgamĩtio hau nĩo. Na twĩragwo atĩrĩ, these people were called by God to serve. Ĩ tondũ makiugaga nĩ gwĩtwo metirwo. Oh yes. Na ũngĩkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai rĩ, you should not be dependent on these people, atĩ ũrorage atĩ tũbeca tũrĩa mararehe kanitha kana harambĩ iria mararehe. No twatuĩkire so materialistic, koguo rĩ, tũroraga maũndũ marĩa maratwĩkĩra, rĩu tũkaegemea mwena ũmwe. So what I would say, ndiũĩ nĩ ha hagakinya tũkorwo na ahunjia ta arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Moi. Nĩ kwarĩ andũ marũgamaga biũ na ũma na maka na magakorwo mekĩrĩa. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna andũ ta acio. Mũndũ ũgũka akauga atĩrĩ, atĩ ona angĩ appointwo ta rĩu rĩ, I don't know more about them. Ta rĩu tũrarĩ nake wa CITAM, tondũ rĩrĩa gwatuĩkire nĩ maũndũ nĩ mathiĩ ũrĩa mathiĩ, nĩ arũgamire na akiuga atĩrĩrĩ, the absence ya ũhoro wa gũkorwo gũtarĩ na thayũ rĩ, thayũ rĩ, ti kuga nĩ absence ya mathĩna. Oh yes. You understand? No mũkorwo na mathĩna fulani no mwĩna thayũ. So na rĩrĩa augire ũguo rĩ, na ndaikarire ihinda rĩnene, akĩamba akĩoywo nĩ thirikari, agĩikio mwena ũrĩkũ. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, nona nĩ ahanaga tarĩ we ũngĩka atĩa, tũngĩtegemea kũrĩ we, no igua nĩ aegemea mwena ũmwe tondũ nĩ etwo. I think that is what I can say. Thank you. Na nĩ ngwenda gũcokia kĩũria oria nĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩgakinya na haha, no njĩre ona ndorete, especially as kanitha, na nyambe njũrie kanitha nĩkĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ona Kristo nĩ augire andũ makamenya mũrĩ arũmĩrĩri akwa nĩ tondũ wa ũrũmwe wanyu. Na ona mũgĩkũyũ no augĩte ita rĩtarĩ ndundu rĩkaga atĩa, rĩugagwo na njũgũma ĩmwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkuona andũ a kanitha, athuri acio anene, ciama icio NCCK, KCCB na icio ingĩ, mĩũngano, maroka TV-inĩ kuga nĩ twa condemn maũndũ maya, okorwo nĩ ta maandamano kana nĩ tũra condemn some acts in those, no nona maria as one body. Oh yes. Na we no ĩngĩgoka nawe ĩkaruta different views na kĩ na kĩ. My wish na nĩgetha kwĩragwo the bigger the responsible, kĩrĩa wĩra mũnene ũhetwo, noguo nawe you are more responsible. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ ihinda na mũngĩenda tũgĩe na kĩhonia rĩu hau ũria nĩrĩ nĩ body ta icio, andũ ta acio othe mageka atĩa, makĩe na one body ta akristo, ona marehe nginya aithĩramu, atĩ okorwo nĩ ta press, ona ti mũno mũno ti gũka gũtwĩra TV-inĩ, tondũ andũ acio rĩ mena contact cia atongoria acio, to mwaka ona moke TV-inĩ atĩ mekĩre press conference. Nĩ manyitane, mathiĩ mehingĩre handũ, mauge kuma ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrĩraga bũrũri thirikari ũrĩa ĩgwĩka atĩa, ĩgwĩka. Matigathiĩ atĩ tondũ nĩmetwo toguo oria atĩ maroria haragire mũndũ, tondũ mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ekĩrwo hau rĩ, mbere nĩ aingĩra thĩinĩ rĩngĩ, nĩ ekũheo mũcara, nĩ egwĩka atĩa, koguo ona ndegũka hau with an independent mind. No angĩkorwo atũmwo atĩ nĩ independent, maima kanitha-inĩ, ona hatirĩ kĩndũ marabatara atĩ facilitation kana kĩ, nĩ body ĩyo yauga ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ twatuĩka the third eye, kũrora thirikari ĩreka atĩa, ta ĩka tarĩ opposition. Thank you. Na o mbere biũ nĩ ugire ng'aragu ĩtũmaga twĩke maũndũ maingĩ matarĩ mega. Nĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ gũkuruhania kanitha. Ndĩrenda tũrore points icio na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Harĩ mediation talks. Yes, so no hau no ngũkiugĩte kanitha nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũ play a very big role, no thaa ici ndĩreka atĩ ndĩngĩhota tondũ nĩ yaikirio mũhuko, tondũ o mũndũ egũthiĩ kwaria, agĩthiĩ kwaria nĩ biased. No ngauga hena solution. We are having a good, a new blood. Twĩna new blood ya andũ anini, ona nginya ahunjia. Ndĩ ũmwe wao. Tũngĩheo mweke ta ũcio, no mũmake mũno atĩ nĩ mwahota gũthikĩrĩria na gũ come up na kĩ na solution. Na rĩu ũhoro ũcio wa rĩu tũrarĩrĩria wa Kenya, tũtige gũgĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno rĩ, nyambe njuge ũhoro wa our president na the former prime minister ti ũndũ mũritũ. Mbere twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa maũndũ maya ma happen nĩkĩ? Nĩ tondũ mbere ona thĩinĩ wa gatiba gũtirĩ na kĩ na gĩtĩ kĩa opposition leader. Nona no ũkeuria atĩrĩrĩ, thĩna ũcio woimire kũ, kana gĩtũmi kĩa gũkorwo gũtarĩ rĩ kĩarĩ kĩrĩkũ? Niĩ hakwa na haha no ikorwo nĩ personal view, no na ikorwo rĩngĩ nĩ ma. I need to, I still have, tondũ ndũkĩũĩ intention ya mũndũ ngoro-inĩ yake. Nĩ njũĩ tũgĩũka gũthura katiba ĩno ya kũgĩa na katiba njerũ ya 2010, mũthuri ta Raila Odinga nĩ arĩ very instrumental in making it, na niĩ ngona ekire ũguo intentionally kweheria kĩ gĩtĩ kĩa opposition. Nĩ oĩ after Kibaki nĩwe ũgwĩka atĩa, ũgũthiĩ ũgũtake president, na nĩgetha ahote gwathana wega atarĩ na na mũndũ ũramũgia. Na mũndũ ũramũgia rĩ, especially mbere ĩyo ũngĩarũgamire president, ona wagwa, you are still in the parliament. Thank you. Hold hau tuigue mawoni ma mheshimiwa, tondũ nĩ wauga wega na nĩ ma, he was very instrumental harĩ gũcenjia gatiba karĩa tũhũthagĩra na karĩa gakinyĩtie mĩaka ĩyo tũgĩkinyĩtie nĩ ikũmi na igana 13, no tiwe wiki wagĩthondekaga gatiba ĩ wika. Koguo mĩario ĩyo yake ũngĩmĩ support kana ũngĩregana nayo, tondũ nĩ auga kweherio gwa gĩtĩ gĩkĩ gĩa mũnene wa mũng'ethanĩro nĩgetha we hĩndĩ ĩyo atanyaga kũingĩra ũtongoria-inĩ ndagakorwo na mbara cia mũng'ethanĩro we mwenyewe. Nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩ na kĩndũ kĩretagwo BBI, na ndĩreciria BBI ĩyo nĩ ĩrarĩ na part of that, kana kũringana na ũrĩa ndakĩmĩ understandire, na angĩkorwo biũ biũ nĩ asapotaga BBI rĩ, and you see, with elections you are not sure. Mũndũ ndamenyaga, ona waigua ona waigua niĩ ona njĩraga andũ rĩrĩa ndĩrarũgama rĩ, nĩngoragwo ndĩkĩrĩ na imani, no nĩ njugaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩgatũma thiĩ thibitarĩ nĩ gũthurwo, tondũ nĩ ngamaka, tondũ mũndũ ambaga kũrora kwaga gũcinda mbere. That is what comes in our mind anyway twarũgama, tondũ ũkĩraga ũguo ka imagine the opposition arĩa wĩ nao. So ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ngwĩciria hĩndĩ ĩno nĩ arakinyĩte handũ, na onokorwo nĩ akĩrĩ na that view rĩ, nĩ harakinyĩte handũ na nĩ maronaga maũndũ macio nĩ mega. Number one, kwĩna issue ya prime minister ĩ kana gĩtĩ gĩkĩ he mũndũ ũraruta wĩra na ndaramenyeka harĩa arĩ, no aigĩtwo hau tondũ there is a powerful president e harĩa. Na ngwĩciria BBI nĩ aroraga tũmaũndũ ta macio, ĩkona atĩrĩrĩ, the winner take it all rĩ ndĩkwendekana, nona ũguo nĩ hekwenda hagĩe na another body ya gũkoragwo ĩrĩ ĩkĩrĩ on system-inĩ, tondũ let me tell you, opposition rĩ ĩngĩkorwo ĩtarĩ na ĩtarĩ system-inĩ rĩ, it is not an opposition. Ta rĩu nĩ tuge, for example, na niĩ ingĩkorwo nĩ ndĩra oppose ũrĩa warũgamire Kiambu rĩ, but nĩwona ndirĩ system-inĩ, koguo rĩ my nini will not be very clear, my maũndũ makwa na ingĩaria rĩ matirĩiguĩkanaga. No harĩ na it, when you are in the system, kana hakorwo hena hathondeketwo ũndũ mwega atĩ this is the opposition recognized by the katiba and everything, that would be different. Na ngwĩciria ũguo rĩu nĩguo marageria gũcokia indirectly. No mati onao matirĩ na wendi mwega, tondũ those are some of the things they don't want to take into consideration. Na tũgĩthiaga na mbere o ũguo rĩ, njuge hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũngĩkĩrwo with somebody in mind, atĩ mũrathondeka gĩtĩ gĩkĩ mwĩna a particular person, gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũngĩagĩrĩra. Ũngĩgacĩra. Toguo okorwo nĩ system ĩrathondekwo, mwambe weherie any individual, atĩ ona no gĩthondekwo na kĩheo mũndũ No ũngĩ, nginya gĩikarĩrwo nĩ to ũyũ. mũhaka ũyũ. Na niĩ hakwa na nĩ advisaga Jaduong, former PM Raila Odinga, tokorwo rĩngĩ hatirĩ ndarĩ agĩa na mũrata wa kũmwĩra hinya wake. Ingiuga niĩ hake ta rĩu angĩtĩkĩra gũthiĩ opposition leader, nĩ acokio gathandũkũ-inĩ, and he's already broke that box, tondũ So, he's bigger than that, kana? ũkĩigua mĩario yake rĩ, nĩ ũigua ena mindset na andũ twaiguaga metagwo a Lumumba, a Kwame Nkrumah, pan-Africanism, na ũguo ndĩrakora no nginyĩre hau ha ũhoro wa kũnyitania Africa. Raila toko gĩtũmi gĩake akorwo ekuo thaa ici na akorwo arĩ ona mũgambo ũcio nĩ ũhoro ũcio. Koguo angĩ rĩu angĩhota gũ switch mind, tondũ rĩngĩ nĩ ahenagĩrĩrio nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nao, tondũ he andũ aingĩ mahotaga kwaria in public tondũ nĩ maragweta rĩtwa ũũ Raila. Raila. Niĩ ingiuga andũ acio, especially andũ arĩa me thĩinĩ wa opposition acio thĩinĩ wa mbunge kana kĩ, let them release this Maybe man. akoragwo thĩinĩ wa opposition. Release mũndũ ũyũ. Atungatĩre continent. He is bigger than kau kau kaundu ka office kau mũramũhe Opposition. Ka opposition. We need other people, help me, other Oya, people. ũkorwo gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ fit gĩtĩ kĩu nĩ akĩehera ĩ nĩ ũngĩiganĩra gĩtĩ-inĩ You kĩu? see, the problem is arĩa mekuo rĩ, wa gũthikĩrĩria rĩ, the only person mangĩthikĩrĩria nĩ Raila. Otherwise ĩka ũtangĩũria nĩkĩ atanyitagwo, to athiaga maandamano na ageka marĩa mangĩ, aregaga kũnyitwo nĩ Koguo failure nĩ yake gũkorwo ndakũnjĩte mũndũ nĩ kũrĩ gatũkeria ũhoro wĩgiĩ role Reke njuge. models. Reke njuge hau atĩrĩrĩ, andũ no makorwo magĩciria ũguo tondũ nĩwe tũkoretwo tũkĩona, no ũngĩenda ndũka rĩ, ũrore tarĩu he rĩtwa mũtarĩ mũranjĩta rĩu ndona nĩ rĩgũka. Nĩ ndahetwo rĩtwa ndabatithio rĩtagwo Edwin. Na ngwĩciria hau nĩho ngũkĩra. Nĩ nyonaga mũndũ, my namesake etagwo Edwin Sifuna. Sifuna. Ihinda rĩu rĩa that generation rĩkinyu. Gĩtĩ ta kĩu kĩrothondekwo anengerwo nĩguo mũngĩtĩkia. Nĩ sawa, mendekithia maku nĩ mega rĩngĩ, no kũngĩkorwo rĩngĩ we nake nĩ ũrona nĩ mũnene atongorie Africa, no nake rĩngĩ ndarona ũguo, he is comfortable gũkorwo arĩ Tondũ nĩ mũnene. ekũigua rĩu ũhoro ũyũ rĩ, na no nyende ahinyĩrio rĩ, nĩ arata ake tondũ atakĩoni na acio angĩ rĩ, mamwĩre ũguo. Tokorwo this is the prophet ũrĩa ũtũmĩtwo kũmũhe kũmwĩra kũmũhingũra rĩu maitho. He's bigger than the opposition. Okay, Lydia. You see the Mĩario problem, yaku. haha mĩario ĩno rĩ, nĩ tũgwetaga ũhoro wa kĩrĩa, nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa gũkorwo atĩ tũtiarithĩkire kana tũtietĩkĩrire na maumĩrĩra ma gĩthurano. Wanyita? Nĩguo. Na hau nĩho tũregagĩra mũno. Tugaga atĩrĩrĩ, mahingũre sava. Mahingũra sava, tuona biũ ũguo nĩguo gwathire rĩ, then nĩ tũgũkorwo tũkĩiganĩra. Ngwĩciria hau we are not looking at the opposition in a way atĩ tũheo wabici ya opposition. Maybe that one will come later, but for now nĩ tũiguaga atĩrĩrĩ, ũrĩa gwathire rĩ, tũtietĩkanĩrire nakuo. Na hau Okorwo no gwagĩthire ma process marĩa magĩthirwo na gũgĩthio anga kũ na Chebukati mũnene agĩkiugwo narĩ. Na No hau rĩu njuge rĩ, atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga marege gũtũhingũrĩra sava? Tondũ ĩyo nĩ tũrĩraga mũno. Reke njuge kiugo gĩkĩ. Na tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ, twĩna 3. No wega, no nĩho ngũrĩkĩrĩria. Njuge kaũndũ kamwe tu atĩ ũguo mũhecimiwa arauga nĩ sava nĩ ĩreka atĩa, nĩ marenda ĩhingũrwo na matiretĩkania na maumĩrĩra. Njuge atĩ tarĩu ũcio my boss, etagwo wakiri Mbũrũ macio ndĩcokere, onake nĩ arĩ aspirant wa MP Gĩthũngũri. Tũngĩthiĩ nake kũndũ guothe, niĩ nĩ ndĩmwĩraga tũrĩ o ngari, nĩ ngamwĩra no ũrĩa Ngai akwendete we augĩte Wanjikũ nĩ arega kũmũhe kĩ kura atuĩke MP Gĩthũngũri, no ti Wanjikũ waregire. Ngai nĩonire wĩra wake, tarĩu wĩra ũrĩa araruta nĩ global. Okorwo nĩ ta Kenya, no ũrũgamĩrĩire environment thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa organization ĩtagwo Rotary, and he is having an influence na impact thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri. Koguo rĩ, tokorwo mistake ĩrĩa Azimio yekire nĩ kũrega nĩ kuona Raila as a person, makiona o nĩwe ũngĩhota gwĩka atĩa. No rĩngĩ ona rĩngĩ mangĩathurĩte mũndũ ũngĩ na mahote kũma-support system ĩyo, kwarĩ na deep state, kwarĩ na system indo ciothe, koguo mũndũ o wothe mangĩathurire nĩ mangĩacindire. No ndĩrona makĩhinga maitho Raila ndakone vision ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Koguo nĩ Ngai wamũspĩire nĩgetha ahote gũtongoria continent ti Haya, thank you. Mĩario Ti bũrũri. yaku tũkĩrĩkia nĩgetha tũke harĩ Lydia nake akorwo akĩrĩkĩrĩria, ũngiuga atĩa tũkĩrĩkĩrĩria ndagĩka 1 tu? Ngĩrĩkĩrĩria nĩ kuga maũndũ no makorwo nĩ maritũ, mũtũrĩre nĩ mũritũ, no tũgĩthoma thĩinĩ wa philosophy rĩ, nĩ he kĩndũ gĩtagwo synthesis, antithesis na ũguo ũndũ ũngĩ mwega, atĩ ũndũ no ũthũke na ũrathũka nĩgetha ũngĩmweke atĩa. Koguo niĩ ũrĩa ingĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ, kwĩna mwĩhoko, kwĩna kĩ? Mwĩhoko. Kwĩna mwĩhoko. Maũndũ maya tũragerera no ma kahinda kanini, nĩ magũtũ refine, nĩ magũtũ reset. Ta rĩu ona nĩ ndoraga thimũ yakwa, he hĩndĩ ithiaga ĩkaihũra maũndũ, ĩgeka atĩa, ĩkambia kũhang, ĩgathumbũra, no ũngĩthiĩ rĩngĩ by mistake ĩ block, ũmĩ flash, it gets back to new, ĩkahana tarĩ kwambĩrĩria wamĩambĩrĩria. Hau nĩho tũrorete. Koguo mũndũ as an individual ndũgate mwĩhoko. Tũragerera maũndũ maya nĩgetha very soon, tondũ he kĩndũ tũraiga na Gĩkũyũ gĩtagwo ituĩka. Ituĩka nĩ rĩkĩte atĩa, ona tokorwo rĩtigĩtie Thank you. mĩeri. Thank you. Maũndũ mega nĩ maroka. Asante. Thank you. Twakena kũnyitanĩra nawe mũno, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthang'i wa Waigũrũ. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na wĩ karibu sana Asante. gũkũ gwitũ. Yes, mheshimiwa, tũkĩrĩkĩrĩria. Na niĩ nguo njuge andũ arĩa me ũnene-inĩ othe mũrorage mũno mĩario ĩrĩa mũraria, tondũ andũ me gũkũ nji nĩ mamũthikagĩrĩria mũno. Na njuge atĩ o ta ũrĩa my brother auga, gũkĩrĩ na mwĩhoko, tondũ tũikaragio nĩ mwĩhoko. Otherwise o tũtirĩ na mwĩhoko, ngwĩciria no tũkorwo tũrĩ andũ very frustrated. Na tũkĩhoere bũrũri witũ, na tũhoe atĩ maũndũ maya anene marakiuga nĩ megwĩka, nĩ megwĩka, nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere, na mabengi maitũ mage kũhingwo, na biacara citũ ithereme. Na njĩre mwĩroreri, ũrĩa njugaga, Wednesday na Friday nĩ ngĩthiaga ground, koguo nĩ tũgũkĩonana. Na Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Mũthingi TV. Nĩ mũciĩ ũkoragwo wĩ mwega biũ na nĩ tũkenagĩra mũno. Na nĩ asanti sana, Mũthoni, Thank you mũno. nĩ ũrĩa ũtũheaga opportunity. Asante. Na njĩre atumia, atumia tondũ nĩo njaragĩria mũno, mũririkane atĩ no wĩke o kaũndũ from zero na kaũndũ kau kagacĩre. Koguo mwĩhe hinya na no mũndũ ndagagĩtuĩke housewife. Thank you mũno. Ndĩkĩrĩria Yes, asante kuga sana. kaũndũ kamwe ngũriganĩirwo, na ithuĩ no tũragĩthiĩ na mbere na program icio ndaiga twĩna wakiri Mbũrũ Macua, na twĩna obici gũkũ Nairobi, Ruiru harĩa opposite Cooperative Bank, na Kiambu niĩ maita maingĩ ngoragwo Kiambu opposite thibitarĩ. Obici ĩtagwo okay, nyũmba ĩtagwo Professional Center, namba 11. Na no ũguo tũraiga nĩ tũrathiĩ tũgĩcemanagia na ngurubu, kana nĩ cia atumia a thoko, kana nĩ cia atwarithia masacos macio ma ũthiu ma transportation, makanitha tau Sunday tũthiaga kanitha tofauti tofauti gũkinyĩrĩria andũ ũhoro ũyũ. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda kũmenya kĩhoto gĩake na kũgĩa na information of anything, ithuĩ tũtirahingĩrĩria na tũtirendia. Tũhetwo nĩ Ngai burĩ, nĩtũgwĩka atĩa? Tũrenda andũ mohĩge. Na Mbũrũ Macua ndonire na wabici harĩa Ruiru, no ĩrĩ o kuo? Ĩrĩ o kuo. Ngeithie Mbũrũ, nĩ mũrata wakwa na ndarĩ in that program. Okay. Karibu sana. He's my friend. Asante. Twakenda kũnyitanĩra na inyuĩ, no tũkũmwĩta mũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Asante sana. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 4. Na nĩ ngatho mũno makĩria tuma na Gĩthang'i wa Waigũrũ oro hamwe na Lydia Njeri, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri wa Kenya, na nĩ twateithĩrĩria mũno. Na nĩ ngatho inyuĩ mwatũtũmĩra messages nyingĩ, tũgacokia ngatho. Nĩ ngũthiĩ na mbere na gũcithoma ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kĩhiko nĩ kĩarũma. Nĩ twambire kĩondo na no tũgũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria kuma thaa 3 oro hamwe na kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Meko na ihinda rĩa kũũria kĩũria kiuma haha, should we spare the rod or not? Tũkarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Reke tũrũgie ithaa rĩa thaa 3, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria.